Ona rũkũngũ rwa haranio cia Olmoran Laikipia rũtahoreire gatagati-inĩ ga borithi na aici a mahiũ itũra rĩa Kamashafi mwena wa Kanjoro Tharaka Nithi kũrĩ na mbu. Mũkayota ũrĩa wanjĩrĩirie kũnunga Olmoran wahithũkĩra cia aici a mahiũ na rĩu aikari marĩ na wagagu. Hwaĩ-inĩ ũmwe tu wahithũkĩra cia ica ikuhĩ, makumi ma mahiũ nĩ maiyĩtwo mũthenya barigici. Njamĩra ĩrerĩkana gũtabanio nĩ batoni ya arũme 30 a rũruka rwa Somalia. Sisi tuko na watoto wandogo na tulihamia kwa kisaka usiku. Nao watoto niambia mtoto kama mdogo saa yako na miezi kama 5 na hajakula saa ina hajakunywa na mimi mama mwenyewe sijakunywa na sijakula. Mutura Mwathi ni mwa aikarira maratũngania na tharĩkĩra ici na arauga aratunyirwo mbũri 72 na ng'ombe 3 hamwe na bunda 2 iria irarĩ mũigiritio wake na rĩu atigĩtwo tũhũ. Mpaka kwa sasa hakuna mtoto, hakuna daktari kwa hospitali. Sasa walikuwa hapa wote wagonjwa, kuna mama hata alikuwa mjamzito hapa. Mpaka saa hii hakuna daktari, hakuna mwalimu kwa shule. Hata wa Somali wakati watulibia msana wakachukua hiyo mali yote hapo mutoni, na wengine walipata hata njia usiku walikuwa hapa kama sabi mpaka wakapiga bunduki, sisi tukatoroka. Saa hii tuko na sinda, hakuna maji hapa kwa shule, watoto hawaendi shule kwa sababu ya kukosa maji. Kũringana na Anjusta Mwithi ũrĩa onake areirwo bunda 3 augĩte arakorerirwo agĩtaha maĩ rũĩ-inĩ nĩ andũ atoĩ arĩa maramũtunyire thimũ, mbeca na bunda ciake. Na kulingana na vile walituelezea wale walikuwa wanasota maji huko, manyambasi wale walichukua mbuzi, ng'ombe, bunda ni walikuwa na uniform pamoja na bunduki. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mahiũ maraiyirwo rĩrĩa maraninaga nyota rũĩ-inĩ rwa Ura, na niho arĩithia hamwe na tũmwana maramũrithirio makome thĩ maraborokeria mararĩ nakĩo, na thutha mũtheri ekinaĩ marathiĩ icagi-inĩ ingĩ kũrĩa onakuo marekire waganu o ta ũyũ na mĩkana ya kũratha ũrĩa ũngĩ ramanĩrĩire na gũthatia njama yao. Sasa sisi tuko kwa kichaka, watoto wale wanaendanga shule, hawako shule, hata huku maji tuko na shinda ya kupata maji. Borithi nĩ mararũmanĩrĩra na gĩko gĩkĩ, aikari magĩkaĩra honge cia ũgitĩri kũmaigĩra ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.